football, and more so we want to do it within schools because that's the safest place for the girls. Turkana is special for us as in football because for a long time people never knew the football can be played in Turkana. There's never been football in Turkana known, even though they were playing football, and it was only women football. Turkana is one of the areas that is affected by cultural beliefs here to that women cannot play football and should not play football. So we want to show that anybody, anyone can play football. You can see, like, even the women representative played football at very high level. She played for Gaspo Football Club, and she was learning in Nairobi when she was in university. She played for them, and she came back home and started organizing girls to play football. So we wanted to support our effort. We wanted to complement our effort, and at the same time, we have realized through discussions with them and other officials that there are so many talented girls here who can play football, and that informs the reason that people say it's a marginalized country area, but we don't want to marginalize anyone because talent can be gotten from anywhere. Kwa jina naitwa William Lokwe, mwenyekiti Football Kenya Federation Turkana Branch. Siku ya leo ni siku ya kuzindua kandanda ya kina dada hapa Turkana ambayo imeorganiziwa na FIFA pamoja na Football Kenya Federation National Office ambayo inaongozwa na Nick Mwendwa na Madam Doris Petra. Siku ya leo sisi kama Waturkana tuna furaha kwa sababu this one is a rare spectacle. Ni si kitu ambacho inakuja kila siku, na tumefurahia kwa sababu watoto wetu wa Turkana watafaidika kimpira, wale watakuwa na talanta wataonekana na wanaweza songa mbele. Pia inaweza kuimprove their social life. Watakutana wenzao kutoka shule mbalimbali. Kwa maana leo hapa tuna shule 20 na kila shule imeleta wanafunzi 20 wa kike. Kwa hivyo naona uzinduzi huu unaenda mbali sana kuhakikisha kwamba mpira wa kadanda ama kabumbu mizizi katika Turkana County. Football hapa Turkana County kidogo mimi naweza kusema imepiga hatua, kwa sababu hapa awali ama ile regime ilikuwa hapo mbele, Turkana haikuwa imefika kiwango ambacho kimefika wakati huu kwa upande wa kabumbu. Kwa mfano tukiongea, Turkana inawakilishwa mpaka National Division 1 na kina dada kutoka Kalobeyei kule Kakuma. Alafu katika National Division 2 tuko na timu mbili, tuko na Hillside FC na pia tuko na Kakuma United. Na bado katika ile taya ya regional tutakuwa na timu karibu 4 ikiongozwa na Kalokol FC ambao wamekuwa local champions.